Okay. Thutha wa minista wa urimi Willibet kwanirira thogora mweru wa mutu wa ngima hari bagiti ya kilo 2, mutu ucio ni wambiriirie gukinya icigo ngurani guku bururi-ini. Uthuthuria uria wekirwo ni Kameme TV muthigi wa ruriri ni wonanitie guku Nairobi mutu ucio ni ukinyite kuri radio ciringi 90 na duka imwe iria mutu ucio ukinyite ni Tuskys, Naivas, Uchumi hamwe na Nakumatt. Riboti ino iraumire muthi wa ira hwaini na makiroka duka-ini macemania na mutu ucio na thogora we ciringi 90. Riu undu ucio ni utumire magie na wa gutharana mutu ngina twakinyirirwo ni kumera mundu ura gukua mitu maingi muno ni akue bagiti 2 kwa hinda riu. Akenya ni mambiriirie gwikinyia matuka-ini maya mathaa ma kiroko na kugura mutu ucio. Twi haha umuthi ni undu wa kugura mutu tondu turari na thina wa kuona mutu na kuma ria tureirwo mutu ni wa guithio bei ni ciringi 90. Twatengera guka kuona mutu turenderio ciringi 90 kana ni mutu tuguthi tugerie uhie kandi mutu urahia. Micini ya Eldoret na Mombasa mutu uyu ni ukinyire kuri radio o ciringi 90 hari bagiti ya kilo 2. Tumehangaika kwa muda mrefu na kwa 160 wengine 180, lakini tunafurahi saizi tumenufaika kwa sababu bei imerudi chini. Saizi tunaweza kupata unga kilo 2 kwa shilingi 90. Ona thengia wa gukorwo mutu ucio ni ukinyite mwena wa Bungoma radio ciringi 140 thutha wa gukorwo matura maria marigiceirie muci ucio mutu ucio ti mukinyu. Mitu ino igukorwo matuka-ini kwa ihinda ria mieri 5 kuuma umuthi na thogora o ucio wa ciringi 90. Thutha wa muhwa wa thirikari ati thogora wa mutu wa ngima ni ugukorwo ukiguithio, ni ma thirikari ti ndai irakorwo ikigwatia andu thogora wa mutu riu ni 90. Ngiripotera Kameme TV kuma Tuskys guku mucii wa Nairobi, nie getwo Wambui mwari wa Njihia.